Mwiroreri wa Kameme TV njĩtagwo Chef Rose kuma Hippo Point Nyahururu, na muthenya wa umuthi ndirenda tuthondeke kinywaji kana kindu gya kunywa milkshake, yetagwo milkshake. Haha ndina iria, ndina ice cream, indo iria nguhuthira tugithondeka milkshake. Ni kanyamu kega ga guteremusha irio iria urire. Iruga riakwa ria umuthi ndirenda kurugira andu atatu, na ngirathi ira ndirahuthira ni kumasafu nayo ni ya 250 ml. Koguo iria riria thimite ndina 750 ml. No uhuthire riria fresh gwaku nyumba ucamukie uige rihore, na ungikorwo tari na iria ria gwaku nyumba no uthii ugure ria packet ria long life. Ice cream ira ugukorwo ukihuthira ni ice cream cia mithemba mingi, kuri chocolate, kuri vanilla, strawberry. No iria ithu turahuthira muthenya wa umuthi ni mucanganisho wa strawberry na vanilla. Tukuoya iria ritu twikire thiini wa blender itu, kambe gwikira riothe. Tuoye ice cream itu, iria riri ndatigia ni in case milkshake itu ingikorwo iri nditu muno ni ngudilute nayo, iria rikorwo riri ihehu biu, tondu ibatie milkshake ibatie gucafwo iri hehu. Ikuringana na speed ya blender uria twekira, tondu blender ithimagwo na speed yayo. Milkshake itu ni weno. Milkshake ice cream ina cukari wayo, koguo ndubati gukorwo ukiongerera cukari ungi hari milkshake. Blender onayo ya ice cream. Tuharirie tusafu. Ice cream niyo ya tuma kimuhuyo giki githondeke haha iguru hindi ira wahura na blender. Mwiroreri wa Kameme TV, ino niyo milkshake ita tuthondeka guku Hippo Point. No aringi ni mendaga kunywa milkshake no matiwi guthondeka, no umuthi ni twathoma uria thondekagwo. Mundu arikia kuria no agethondekera ka milkshake agaikurukia kiria aria.